Oho atumia a njera ya Meru ni marakenanĩire na magakenera taranda cia runao. Igongona rĩrĩ rĩraharĩrĩirio rungu rwa ũnyitanĩri wa rũhonge rwa Red Cross na ũrũgamĩrĩri wa njera ya atumia ya Meru. Mũkinyũkĩrio wa nyarari ici nĩ gĩtũmi kĩiganu kĩa mũndũ kuga arĩ na taranda. Mũrũgamĩrĩri wa njera ĩno Christian Mutisia augĩte he bata wa kũhe oho aya mweke wa gũkenanĩra na gũikara marĩ hamwe o magĩtungataga cioho ciao na kũrũnga mĩtugo yao na mĩthiĩre yao. Maana ya hii siku ni watu wajue ya kwamba magereza imefunguliwa kwa watu wote, waweze kuona wafungwa vile tunakaa nao, mwishowe watarudi huko manyumbani. Na tunahimiza watu wafungwa wakirudi kutoka hapa prison waweze kuwakubali. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.